Okay, gira thoko ini ya Gikomba, bishere ila tutugani adu marimi hango ini ya wedia waidu itiganite, omudu akigeria kwe madhira mugate wa omuthenya. Yefada ini giki, turashe manina John Washira, urarutaka wira kuthondeka fremu shia bisha, kuma kwa waka fremu shiragi, oginya wekira bisha, ni wira uronika akiruta na kiyo kinene, uduria otomite ehade mutori raine. Na ginya gia hau nogu odi dekaka, to niguoto maga hota kohesi ya nasi ya koirio, na kuduwara ginya hale ya jikaraga. Thenore orishiria thoko ya Gikomba, niriria kura uduria ushugagiria muyuro wa mai, huku ojuria magikia matita mao kure thirikari ya kaunti ya Nairobi Emaroboye. Mai ni marahaga muno, ni udu wako waka drainage ya jega, na reketugi udu ni udhiete hida ina muno, todu congestion ni ereku ya adu nyingi aige muno, na nige mitarwega korone hiyane teteko higana. Kajo dihota uka kurogota giko kiria iko gita guguku kuma haha tukagucirio ni Edia Abau wira inuyo na banene ya ojuria aria turashamania nao ni adwethi umwe wao ari Samuel Muricho uria aroria adwethi matige gucagurania mawira uri hale muci na ojuria njere kumwira ndakawe gutire mawira na ndagetere mawira uria mari ona mathirikari aumire rutire wira na moko make na ni akuona kindu Oguko thoko ini no ya biashara ire iratwarithio na mbere ni wendia gwa thamaki irio nyumu uthondeki wa nyaige gatagati ka ige marathi maturia ndagia na mone marabanirwo ututi na hagwe kira indo na ningi tutia heto time ya gweciria uria tugweka nigetha tumenye kira turia ndagia nakio indo ici riu turia ndio different kogo customer dayo kana muhuko nigetha tuhote kumwikirira kindu kimu kiu muhuko ini no nginya tucario ya tungi teithika tuone maratathi ma kwendia nigetha tukahota kwenderia customer Kure wothe twitukire thoko inino kirokia ojuria aingi no kimwe guthondekirwo gwa thoko ya Gikomba amu riria kwagia na mitino ya miaki ni mathiga hathara nene kumana na mwakire muru wa thoko ino nigetha takatakeno ya ifada ici ithire mabati mathire twakirwo thoko imwe nene tuigana ithuothe ngumo ya Gikomba kaingi uikaine ni wendia wa nguo cia mitumba no wendia wa thamaki ni imwe cia biashara iria ojorithia marutaga guko Woko omodo akida kuinukia uvosho wake wa omuthenya. Gerifotera Inoro TV demona wa Gikomba Nairobi. Retwa ya kwande wa gari wa gatirima.